Akenya aingĩ rĩu kuma rĩrĩa COVID yokire nĩ marerirĩria mũno kuruta mawĩra kuma mĩciĩ. Rĩu kũratuĩka nĩ kũrĩ na ũthuthuria wĩkĩtwo nĩ kambuni ĩmwe ĩretwo Quantum Workplace ĩronania atĩ rĩu Akenya aingĩ marauga ithuĩ andũ a gũtindaga tũgĩthiĩ maobici kũrĩa twamenyerete mbere ya COVID, no twende gũtuĩka atĩ nĩ tũrarutĩra mũciĩ mawĩra-inĩ kana tũrutagĩra mawĩra maitũ mĩciĩ-inĩ itũ. Kũratuĩka ũthuthuria ũrĩa ũrekirwo thĩinĩ wa andũ atano, ana maraugaga rekei tũrutĩre wĩra mĩciĩ. Atatũ acio atano maraugaga atĩ nĩ gatagatĩ wa mĩaka 20 na 39 nĩo marauga atĩ no mende gũcenjia onakorwo nĩ marĩ misaga arata ao kũrĩa wĩra-inĩ nĩ tondũ wa kwaranĩria, gũteithania mawĩra. Maraugaga o nĩ marahota kũruta wĩra wega makĩria rĩrĩa me mĩciĩ-inĩ. Kũratuĩka atĩ atongoria ao kana arũgamĩrĩri ao nĩ maraugaga gĩcunjĩ kĩa 50% nĩ mahotaga kũmarũgamĩrĩra ona matarĩ maobici-inĩ, no 30% nĩ maraugaga ithuĩ nĩ tũtingĩhota gũtuĩka nĩ tũrahota kũmamanĩnji rĩrĩa me kũraihu. No rĩu nĩ kũragĩtuĩka atĩ andũ aingĩ Kenya mekwenda kũrutĩra wĩra mĩciĩ. Kwĩna mĩcemanio ya Zoom na maũndũ mangĩ na kũhĩmbĩria teknolojia. Tũgĩtigana na icio tũingĩre cia ũgitĩri wa marĩa matũrigicĩirie, na nĩ ndakora mware wa Wangari Maathai ũgwĩtwo Wanjera Maathai rĩu kũratuĩka atĩ nĩ ũmwe wa airĩtu arĩa erĩ tu thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Africa maracagũrwo thĩinĩ wa Time Magazines atumia arĩa kana andũ arĩa 100 a 2023 makoretwo na ũigĩrĩrĩki mũnene mũno gwata rĩrĩa tũrarora marĩa matũrigicĩirie. Mũruna wake nĩ mũkũrĩa Tanzania ũrĩa ũretwo Elizabeth Murama Mrema. Rĩu ici nĩcio itarĩirio karatathi-inĩ gatatũ ka ngathĩti ya The Standard.